Gatambi karia ni muthemba wa ngi gatuikite gitango kinene kuri aikari a ituura ria Muguga mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Aikari makiuga kamanyamaritie kwa ihinda ria ciumia igiri riu, undu uria ukoretwo ukiagagia thayu wao. Twina kiha tondu he kigunyu he kanyamu kararatha mundu agatiga matumbi mundu akagia kigunyu thiini wa mwiri. Aikari maugite gatambi gaka gakoretwo gakirekia matumbi maria menyitagirira mwiri-ini wa mundu, na hau akambia kuma thundo ihana mahuha ciena ruo na mwithwa, na muthia thundo iria igaturika na kuruta igunyu. Thutha wa kugio ni gathundo kau ni uranjia kuigua urekarathie matuko mathonga ta thiku igiri uguo, ukaigua ta hena movement thiini, he kindu kirathonga na kirathiururuke kirathie, na ni ukuigua ruo kwanza utuku na temperature igakorwo iguru muno around gathundo kau, wahutia ukaigua ta ungi torahia. Kuringana na aikari ni ati matumbi ma gatambi gaka hatiri handu matarenyitirira mwiri-ini, makiuga andu aingi ituura-ini ni matungitio ururu uyu kuona gatirathutukania mwana kana mundu mugima, na kuhihinya igunyu icio ciume ni undu urabatara umiriru mwingi amu wina ruo makiria. The pimples are too painful, by the way, and when you're sleeping mostly is when you feel them moving inside you, and even after pressing it, it's still painful until the healing process ends. Gukiri uguo aikari maraikara na hahu ya kunyitwo ni mirimu iria ingicungiririo ni gatambi gaka, makiuria ministry ya ugima wa mwiri kumethera kihonia kia naihenya. Nikoragwo ndina thina wa mwiri na riu ni ndireciria hihi ta ningirumwo na ndu wa cukari, riu ngona ta itangikihona tondu nikio andu a cukari makiragwo matiendagwo ironda. Akiaria na njira ya mwanya murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Samuel Muriithi, gatambi gaka gatire ugwati kangicungiriria mwiri-ini, akihinyiriria ni hari bata wa kuhuhiriria dawa iria ingiuraga gatambi gaka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.